Peter Kageso na mutumia wake Rusemo Magadeya na makinya Limuru stage gicukiro kiao ni kwa Njambi wa Thubu. Thubu kioski-inĩ ĩno ya Njambi urugagwo na mawende ma ngamira ugacoka ugatukanio na ndawa cia miti. Na nĩ njiguĩte ngumo ya thubu ũyũ na nĩ harĩa onani tũtarĩ twamenya harĩa akoragwo. Njũkĩte gũkũ nĩ ngumo ya kũigua ũhoro wa thubu wa ngamira na nĩ imba mutumia mũrata wakwa aturagwo nĩ mũgongo tukiaria nake akĩnjĩra ndĩrĩũka. Ngumo ya thubu wa Njambi itambite gĩkũyũ-inĩ kuothe kuma athundũra mũtukanio wa mĩthemba ĩnana ya mĩri na magoko bamwe na thubu wa ngamira ũrĩa wongagĩrĩra mwĩrĩ ũrugarĩ na no ũbonagie maũndũ mangĩ. Kĩrĩa gĩatũmire twĩcirie kũruga thubu wa ngamira nĩ tondũ ngamira nĩ ĩrĩ calcium nyingĩ, nĩ yongagĩrĩra calcium na bado nĩ honagia arthritis, mũndũ wĩna arthritis na bado nĩ cokagia hinya mahĩndĩ mũndũ ũtarĩ na hinya. Athuri, atumia, andũ anini na akũrũ maitĩkaga kĩnyuĩro-inĩ gĩkĩ makiuga cama na bata waguo ũtĩngĩringithanio na ũrĩa wa thubu wa mbũri kana wa ng'ombe ona kana wa ngũkũ. Nĩ njũkaga haha kũnyua thubu wa ngamĩra na kuma ndaũmenya kana ndamenya nĩ thubu ũrekĩra mwĩrĩ hinya nĩ njiguaga ũkĩnjaka wega. Guo ndũngĩũringithania na wa mbũri kana wa ng'ombe. Guo nĩ mwega tondũ na mĩtĩ ĩrĩa ĩragĩkĩrwo harĩa nĩ mĩtĩ ĩtiganĩte. Ũguo rĩrĩa ndoka gũkũ Limuru gwitũ nĩ flyover nĩ njokaga haha na ngakĩnyua gĩkombe. Ngamĩra nĩ ũndũ gũkorwo mũno nĩ nyamũ ya gĩthaka-rĩ, ĩ mĩtĩ mĩingĩ ĩrĩaga hihi ĩrĩa ĩtangĩoneka gũkũ. Arĩa mokĩte kũgũra mena wĩira wa nĩ ũbonagia na arĩa mabonoketie ibiko ciao makiuga ũteithagia kuongerera mwĩrĩ ũrugarĩ. Ũnyitĩte steering ũguo-ĩ nĩ waĩkaga atĩ mũndũ nĩ aturagwo nĩ gũkũ, ta rĩu nĩ gũkũ gwakwa gwaturaga biũ na kuma ndanjia kũnyua thubu ũyũ guoko gwakwa nĩ kwagĩrire. Guo wa ũnyua-rĩ wĩna njĩra nyingĩ mũno ciragũteithia nĩguo nĩ rongerera hinya ũcio. Mĩtĩ ĩyo twĩkagĩra nĩ gũthambia ĩthambagia mĩkiha, ĩkahingũra mĩkiha ya thuri ugacoka nomo kana ukahota gũkorwo ũgĩkenia mũtumia waku. Lawrence Njoroge mateithanagia na Njambi wĩra-inĩ ũyũ akiuga wĩra mũnene ũkoragwo gwĩka ũthuthuria wa mĩtĩ na kũgĩra mawende maya. He mũtĩ wa mũiri wa mũringa, he nyamũ ingĩ ciĩtagwo cardamom, fenu, mĩtĩ ta ĩyo nĩyo rĩu ndũmagĩra mũthemba ũcio rĩu ngatũmĩra ta mĩtĩ ĩnana, mĩtĩ ĩtangĩthũkia mũndũ no ĩkũhonithie. Mawende magĩragwo thoko cia Isiolo, Garissa na kũrĩa kũngĩ makaretwo thoko-inĩ ya nyama ya Bama, kũrĩa Njambi na Njoroge magĩraga marĩ tũcunjĩ tũnini tũngĩkuĩka na ikũnia. Tũkoragwo contract na waria, rĩu mahĩndĩ mau mothe tũnyitanĩire makanengera me mahĩndĩ mau mangĩmo na indo ici ingĩ ciothe cia nyama, matumbo, ciongo, kĩndũ kĩngĩ kĩa ngamĩra tiga nyama ciathiĩ icio ingĩ nĩ nguaga. Aguri ta Njoroge nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩthiĩ ng'endo ndaya mendaga matinangĩrio tũcunjĩ nĩguo kũnyibia wĩra wa mĩkuĩre. Ona angĩkorwo atarĩ na mbia tũtingĩmũgiria, rĩu mũndũ mũgeni provided nĩ agũthiĩ ambĩrĩrie na marugire kĩndũ kĩu, amarugire o ũcio thubu tu wa mahĩndĩ mau ma ngamĩra na andũ nĩ makoragwo makĩũkenera mũno. Niĩ nyendagia nyama na nyama icio nĩ ikoragwo na mahĩndĩ, no na ningĩenda thubu njiagĩra mahĩndĩ haha. Thubu wa ngamĩra ũtherũkagio kwa ihinda rĩa mathaa merĩ na mbere yũbĩte ũgatukanio na tombo kana bone marrow iria onayo yongagĩrĩra binya. Rĩngĩ tau tũthiaga gwĩka atĩ tũrenda surgery nene na thubu nĩ mũiganu, we mwenyewe no ĩthondeke na ũgĩe na shape. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩna kana kanini na nĩ ũranibustĩra iria rĩa mwana. Wĩna arthritis nĩ ũkaga ũkaheo thubu ũyũ na thutha wa mweri ũmwe ũgakorwo wĩna hinya. Rĩenderio rĩrĩ rĩtũmĩte taũni ya Limuru ĩgĩe igweta, kĩguni kĩaguo mwĩrĩ-inĩ kĩrĩ kĩgumo kĩaguo kwendwo nĩ aingĩ. Ngumo ya thubu wa mawende ma ngamĩra ũtambĩte ũũ atĩ ageni marauma kuma ng'ongo na ng'ongo gũka kũigua o mũcamo wa thubu, na rĩrĩa wamenya bata waguo ũgakinyĩria arĩa angĩ nĩamu gĩkĩ nĩ kĩbonia kĩa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Limuru kwa Njambi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.